Mwathani rogocwo ndamugeithia thiini wa rĩtwa rĩa Jesu mũrĩega ĩra nĩndakena mũno nĩ kũmuona na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũka na mũka tene na nĩ tũkwanjĩrĩria gĩthomo gitũ kĩa mĩaraho thiini wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekei tũhoe Ngai wa muoyo nĩ twakũgatha nĩ twakwambararia nĩ tondũ wĩ wa tha nyingĩ nĩguo tũtũrĩtie na ũgatũmenyerera na ũgatũgitĩra ũgatũria na maitho maku marĩ tha na tukwona kĩambĩrĩria kĩa mũthĩ ũyũ Ngai tu nĩ tondũ ũtugi waku ũtugĩte Mwathani na muoyo ũgatũtuga na ũgima mwega wa mwĩrĩ ũgatũtuga na thayũ ona meciria mega. Twĩna ngatho twĩ mbere yaku o rĩngĩ nĩguo tuhe mweke ũngĩ tũke mbere yaku Ngai ona kũgomana ũguo tũgomanĩte twĩna ngatho nĩ kũmenya nĩ andũ aingĩ mũno mangĩenda kũgomana ũguo tũgomanĩtie kana tũgomanĩte no matingĩhota nĩ tondũ wa ngũĩ na mbara iria ciĩ mabũrũri marĩa maraikara kana matũũra marĩa maraikara. No Ngai nĩ ũtũtugĩte na wega waku Ngai na nĩkĩo tũrakũraha. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ ona mũciĩ tũhingũrĩirwo, nĩ wega nĩ tondũ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ wa ũguo Mwathani ũtũtwarithĩtie na ũgatũtirithia tũkamenya mahinda maku nĩmo magĩrĩire na tũgakũhe Mwathani ũthiĩ na mbere na gũtũhe ũhoro wa gweterera na gũkindĩria twetereire Mwathani tuone ũrĩa ũgwĩka nĩ tondũ Mwathani ũtwĩraga ndũhiũhaga na ndũceragĩrwo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ aya aku Ngai, nĩ ũmenyereire mĩciĩ yao ũkamenyerera bamĩrĩ ciao ũkamamenyerera Ngai ona ũkamenyerera mawĩra mao na twĩna ngatho twĩ mbere yaku o rĩngĩ nĩ kuona ũrĩa tũtugĩte na maũndũ maingĩ mega. Tũkahoya Mwathani mahinda maya tũroka mbere yaku Ngai ũthiĩ na mbere na gũtũkirĩra mehia marĩa mothe tũroneka twĩnamo mbere-inĩ yaku Ngai ona ũthiĩ na mbere na gũtũthambia na thakame ya gatũrũme na ũririkane kĩrĩkanĩro gĩaku Ngai na tha ciaku nyingĩ ikĩrĩte cia mũciari iria Mwathani watũmire mũrũguo Jesũ Kristo oke nĩgetha atũhonokie. Ĩtĩkĩra Mwathani gũtuĩngũĩra tha na mahinda maya ma mũthenya. Ĩtĩkĩra Jesũ mwega kũrekereria roho na wega waku Ngai nĩgetha tũtongorie kĩo tũkũigua ona tũkwaria nyĩmbo tũkũina ona mahoya reke Mwathani magĩkorwo magĩrĩire maitho-inĩ maku na mangĩtĩkĩrĩka nĩwe. Reke tũngĩgwatĩra kĩrathimo twĩ gĩikaro gĩkĩ Ngai ona maũndũ mothe tũngĩgwatĩra reke magĩkorwo me ma kĩrathimo ona maũndũ ma gũtũteithia na gũtũguna nĩgetha Mwathani tũrĩgocagwo na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũcoke ngatho. Amen. Nĩ tũkũina rwĩmbo 271 271 nyĩmbo cia kũinĩra Ngai wĩkorwo wĩ hau. Reke tũrũgame na igũrũ. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova. 271 nĩ 271 sorry 271. Reke tũrũgame mũndũ ũngĩhota kũrũgama. Ũnene na hinya nĩ ciaku we Jehova na kũgocwo na ũhotani na gwĩkĩrĩrwo nĩ gũkorwo indo ciothe iria irĩ gũkũ thĩ na igũrũ nĩ ciaku. Tũmũgoce tũmũgathe mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgane Ngai wa igũrũ na thĩ. Gĩtĩo na tũtoka ciumaga kwĩ Jehova ũhotani imoko-inĩ make na kũneneha nĩakũrĩ guoko-inĩ gwake mũnene witũ Ngai. Tũmũgoce tũmũgathe mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgane Ngai wa igũrũ na thĩ. Mĩĩrĩ na mĩoyo itũ tũhetwo nĩ Ngai, ithaka na ng'ombe, mbia ona thahabu. Nĩkĩo tũkũmũcokerio iheo ciake twĩyendeire na ngoro. Tũmũgoce tũmũgathe mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgane Ngai wa igũrũ na thĩ. Nĩ twakũgatha we Ngai na twagũkumia
nego tutua aramatira indo ciaku. Ithuĩ twĩ ageni na agendi gũkũ thĩ, twĩ moko-inĩ maku. Tũmũgoce tũmũgathe, mũheani wa indo ciothe. Tũmũgoce tũmũgane, Ngai wa igũrũ na thĩ. Mwathani rogocwo nĩ rwĩmbo rwega rwa goro rwa kũririkana atĩ kũririkanio atĩ tũrĩ agendi na ageni gũkũ thĩ, ningĩ tũrĩ aramati a indo cia Ngai. Tũtigũikara thĩ, tũkũrũgama ningĩ tũine rwĩmbo rũngĩ rwega gocai Mwathani wa theru, nĩ tondũ tumĩte iria iriku. Namba 80 cia kĩroho, 80 kana 80, rwĩmbo rwa kĩroho, na mũndũ wĩna gatarama no akĩhũre, kana ũkuĩre andũ enda ndarama. Mwathani rogocwo. Mũndũ wĩna kayũ ga gũtongoria no atũtongorie nĩgetha tũtwarithie wega. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ, gocai, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Mwathani nĩatũhonokirie, ndũndũ cia remi na kararia, marakara matanakinya, tweherie karari na ũremi. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngiri na ngiri cionokio, cikarĩire itĩ-inĩ cia ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Roho Mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria, Mwathani witũ atanire na wendo na gũkirĩrĩria. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Tũikarage na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, tũrĩ thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai, gocai Ngai witũ, gocai, gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Mwathani rogocwo na gĩikare thĩ, tumĩte iria iriku na ningĩ tũragoca Ngai. Bwana asifiwe. He mũndũ ũmwe okire arutire wĩra akiuga ũngĩona ndĩ gũkũ Amerika, haleluya, nĩ Ngai. Tondũ ũngĩmenya kũrĩa nyumĩte nĩ ũngĩmenya atĩ nĩ ũkora iria iriku. Bwana asifiwe. No Mwathani nĩ mwega, nĩ mwĩhokeku, na ndakena nĩ kũmuona rĩngĩ. Mwathani amũmenyereire, na mahinda maya nĩkũria nyina wake atuĩke atũnyite ũgeni, nĩ atucoke tũthiĩ na mbere na hau hangĩ. Karibu sana dada yangu. Amen. Yeah. Ũikaraga na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani, ũhũre thĩna kana gĩkeno, rĩĩtwa rĩa Ngai no rĩgocagwo. Gocai,
Gosai kanetu gosai madani waderu adena mariete gotia batena mwere waro kore tena kana gike no esto na kai osago amen ona la wana atia esto le ya kai osago dena Jesu madani amen tamwete ngode ona ke mara nini ona mageia na ni muthenya mwega tuko kiambiriria mweri no akenda katari ngai mathani anene amen ndĩreciiragia ciugo iria ciarirwo nĩ ndungata ya Ngai ĩtagwo Elisha nĩ ũndũ wa gwĩka wega nĩ mũtumia o mũcine akĩmũria atĩrĩrĩ ũguo nĩguo weka no kũririkana ũndũ mwekire ũgĩkenia Elisha twĩna mweaga irio no kanyũmba nĩ kamũkenirie mũno tondũ akinya hau anogete no rĩo na hakũhurũka ningĩ nĩ mũtumia ũrĩa amũheaga irio ndakarĩra ona kanyũmba agĩcoka akĩmenya atĩ ndanerwo thikũ igĩrĩ na ndanerwo ithatũ kana mũrikanĩrie erĩ o hĩndĩ yothe ũrĩhĩtũkagĩra harĩ kũhurũka mwathani ũcio nĩguo Ngai atwĩrire nĩ ũhoro nĩ wathira o hĩndĩ ciothe ũrĩbataraga nĩ niĩ-rĩ nĩ ũrĩnyonaga hoyaga kaingĩ ũtegũtigithĩria no ũthũre mehia tondũ niĩ mũndũ tũriganagwo ũgacoka metheni mũtumia ũcio arĩ ũndũ andutaga mũnene mũno augire orire atĩrĩ nĩ Elisha nĩ ũndũ wa ũguo weka-rĩ ũkwenda ũhengĩ no amwĩraga ũguo nĩgetha ona tiwe mũthuri ũtũraga athiaga hau ndarĩ kĩndũ ndarĩ ngari ndarĩ nyũmbũ athiaga o magũrũ matheri ũkwenda kĩ yani arererio tondũ nginya mũthamaki nĩ amũĩ niĩ ndũrĩgia nĩ njũrwo nĩ mũthamaki ũndũ wa kũmũhoyagia twathire kwa mũtumia ũmwe mwaine na nyina wa George witũ tũgĩthiĩ kũrĩ nyina na akĩmũkuĩra rĩru rĩmwe twathire handũ hanene twathire o nduka-inĩ agĩgũra meru akĩĩkĩra ngari no tũkĩringaringa kwa nyina kĩoya rĩru na nĩ nyina wa George wamwĩrire nĩ ndĩrenda kuona mami wanyu agĩũka na Cyprus no aruta wĩra wa Ngai na wake auma igũrũ nĩ mũkĩrĩ nyũmba cia cia Ngai na auma kũhũra ngũũ na nĩ mũkũrũ arĩ mũkũrũ no arĩ mũciĩ mũnene na kũu nja nĩ kũrĩ Land Rover na nĩ kũrĩ mathitoo maigĩtwo indo cia o ũrĩa mũthuri ahanaga indo ciake itiahutirio irĩ kũu ũguo no nĩ thiĩrĩire mũico wa matu-inĩ kũrĩ thĩna acitigĩte ũguo endia mũciĩ wa matu acoka tiga mũtumia mũkũrũ ehũragĩre nguo nake mwarĩ na ũrĩa ũngĩ magathiĩ gũkombora kĩ nyũmba gwĩ thĩna kana gũtarĩ mũndũ nakamũkuĩra rĩru ndakĩte kĩrĩ nene niĩ ndonete kaũru nĩ mũkuĩra rĩru rĩmwe no nĩ nderekĩrwo marigũ hau matũre mathũrũkagĩra ho nĩo nyina angĩiga nĩ irigũ rĩmwe ihenyere kanini ndĩgagĩ kanini endere nĩkĩ ũkwenda Ngai akũhe kinya rĩrĩa rĩ na kinya rĩrĩa gũteithia andũ rĩ ũkwenda kĩ ona tarĩ tũrĩa kĩrĩa tũkwenda ona tũtarĩ na hinya ta nyũguo mwaranyona gweteta mũgũnda nĩkwenda ng'ombe cia Friesian cia iria na mĩtũngi na ndĩkage andũ na ũrĩhe mbeca cia kwamba kũrĩhaga wamũiga indo cirehe mbia ona nĩngwenda gatege
tondu riu nie ona ndingihota ona guthii kuhaica ngari wega thiaga ngakiri uguo ĩgatwara hau ndege thiĩ ngerorera thikũ itarĩ ndathiĩ icio no nyende mũtumia mũcireri augire tũrakũrĩ andũ ao no gũtirĩ kĩndũ kwenda akiuga kana nĩ kwenda kwarĩrĩria kũrĩ mũnene wa ita ũguo rĩu ũguo nĩ wa state 100 agana igĩrĩ agana na acio othe rĩ nĩ harĩ mwana ũrĩa marũgamagĩrĩra state ciothe atwarana ũguo na mũthamaki otikiũĩ nĩ kũigua angĩarĩrĩrio kũrĩ ũtio mwami ekũheo thigari nyingĩ mũno nĩmoragagĩra kũu nabatara nĩ gũthiĩ handũ akenaga ona hota gũcoka wĩthĩtio ũtagĩcokagwo nĩ ũrĩa ekĩtu wega nĩkũ tũngĩta mũndũ wa Ngai na rĩu nenda kwarĩrio he mũthamaki nĩ kuma rĩa ndarĩ maũguo na kahiũ kanini ũguo rĩ tũcoka tũkĩrehe tũrũciũ cembe twa kũrĩma rĩ tũkĩambĩrĩria ngirũndi rĩ tũkĩambĩrĩria gũteithia andũ kũrĩa Kikuyu rĩ tũcoka tũgĩteithia andũ Gĩthĩga rĩ tũkĩambĩrĩria ningĩ gũteithia andũ Mombasa arĩa ciongo inenehaga maciarwo rĩu matingĩhota ũndũ ũngĩ tondũ makoragwo mĩtwe mĩtheri rĩ na rĩu mwana oro ũrĩa aciarirwo no mũtwe ũnenehaga rĩ na arĩa angĩ tũgĩthiĩ gũteithia nginya kũrĩa ndiũ ũrĩa nĩ kũratigana na Thika akũrĩa andũ arĩa mataiguaga nĩ ngũthura kĩrĩa ngwenda kwarĩrĩrio he mbũtũ cia ita kana thĩ ĩno nĩkĩ ingĩenda augire aikara kũrĩ andũ ao kĩũmbe no rĩrĩa Gehazi etirwo ũrĩa warĩ mũnyinyi wa ũyũ rĩ augire nginya ĩrĩa tũkagĩra haha niĩ ũguo ndirĩ ndona kana kangĩ Bwana asifiwe. Tuombe Yesu tuwe na mtoto ndio mũndũ akĩndũ akanengererio nĩ mwana tamenya nĩ tarĩwa na rĩmwe ona rĩu nĩ bataragio nĩ ciana no rĩu nĩ bataragio nĩkĩ mwana nĩ mwega mũno nĩrenda Jesu kana ũkĩrĩrĩrie o tu ũthaithanĩrwo kwĩ mwana mbũtũ cia ita kana kũrĩ mũthamaki nĩgetha wone kĩrĩa gĩothe kwenda ũkwenda muoyo onania rũciũ kũrĩ thĩna nĩtwaregeire atĩa karibuni Hallelujah, sifa mwana kondoo Yesu damu imenisafisha utukufu kwa Yesu ameninunua sifa za wokovu Bwana muhifadhi sifa kwake milele Yesu tukufu haleluya sifa kwa Bwana kondoo damu imenisafisha utukufu kwa Yesu Mwathani rogocwo thengi mũno nyina wa Gatia nĩ gũtũririkanĩrwo rũgano rũu rwa mwanake ũcio wetagwo Gehazi na mũtumia Mũshunemu na ndungata ya Ngai acio tũromaka makorwo meho mĩtũrũ-inĩ itũ mwanake wetagwo Gehazi nĩ ũkaigire ndarĩ mwana Mwathani rogocwo nake mũtumia wa tu waigire ndarĩ mwana nĩ kugire ũigĩirwo tũcoka tũkaigua wacokire gũthiĩ na mbere no Mwathani mwehokeku rĩrĩa tuĩkio kĩa Ngai nĩ tũkuina rwĩmbo 35 kana 35 Jesu we unyendete nĩ ngũrĩra harĩwe rĩrĩa mbara nene nowe wa kũhonokia ndambaro-inĩ ciaku ithĩ mũndũ mũthĩni honokia Ngai wakwa ndĩte muoyo wakwa tũrũgamĩre igũrũ 35 Jesu we unyendete nĩ ngũrĩra harĩwe
rĩa bara inene, nowe wa kũhonokia ithabarĩ-inĩ ciaku. Nĩ mũndũ mũtheri, honokia Ngai wakwa, gitĩra muoyo wakwa. Wĩhitho wakwa nowe, na mũro wakwa nowe. Ndikaĩka harĩwe, njoya ũnjĩtĩkĩre. Niĩ nĩngwĩhokete, nowe ũteithio wakwa, ona mwĩgito wakwa, ũndorerie thũ ciakwa. Wega wothe nĩ waku, wohanĩri-inĩ waku. Mwathani ndanyihĩrwo, njiyũria wega waku. Jesũ ndakwamũkĩra, we gĩthima kĩa muoyo. Therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Therũka thĩinĩ wakwa, nginya tene na tene. Mwathani agocwo. Ndamugeithia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Twacokia ngatho nĩ Ngai gũtũhe mũthenya ũngĩ, ona gũkorwo tũcoka haha rĩngĩ na twakorwo na nyina wa Mũmbi nĩ tũrakũmicire. Karibu back. Tanambia nĩ ngwenda kũina rwĩmbo, mũthenya nĩ tũrarĩa gĩathĩ. Nĩ ngwenda tũine rwĩmbo namba 369, onakorwo gwĩ kũndũ kũmwe ndĩrona no rũhĩtĩtio, no nĩ tũgũkĩina. Athuri na atumia na anake na airĩtu, na airĩtu ningĩ na tũhĩ, ona iruka ciothe na ndũrĩrĩ iria ciothe ciũrĩte thĩ. Roho rĩa mwekĩrirwo rũri naguo, mũtikana mũiguithie ũũru, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgooka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Eheriai kũrĩ inyuĩ othe agũtũranĩria ũũru ngoro, na mang'ũrĩka ona marakara, na gũtetania na kũrumana. Roho rĩa mwekĩrirwo rũri naguo, mũtikana mũiguithie ũũru, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgooka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Ona ningĩ mũtigate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega, tondũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ matukũ mena ũũru mũingĩ. Roho rĩa mwekĩrirwo naguo, mũtikana mũiguithie ũũru, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgooka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Muku wothe ũthambiei na roho, mwĩkanage maũndũ matheru, na muohanagĩre mehia mothe, torĩa Ngai nake amuohagĩra. Roho rĩa mwekĩrirwo rũri naguo, mũtikana mũiguithie ũũru, o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgooka
akonokio kwa ndothe arĩa atheru rĩu makĩria igũrũ-inĩ wendo mũgoce Jehova na thaburi mũmũkumie muonanie ũthingu wake mwakĩtwo gĩtina kĩa wendani ũrĩa mwekĩrirwo rũri naguo mũtikana mũiguithie ũũru o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ othe atheru. Menyererai mĩthiĩre yanyu yothe ĩrĩa mwagĩrĩirwo gũthiĩ nayo, mũtigatuĩke ta andũ arĩa akĩĩgu, tuĩkai ta andũ arĩa marĩ na ũũgĩ, ũrĩa mwekĩrirwo rũri naguo, mũtikana mũiguithie ũũru o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Ona ningĩ mũtigate ihinda rĩa gwĩka maũndũ marĩa mega, tondũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ matukũ mena wĩhia mũingĩ, ũrĩa mwekĩrirwo naguo, mũtikana mũiguithie ũũru o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthenya ũgoka wa kũhonokio kwa andũ othe arĩa atheru. Amen. Gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma nyende kũina rwĩmbo rũu nĩ tondũ ũmũthĩ tũkwaria ũhoro wa mahinda. Nĩ tũkwaria ũhoro wa mahinda, mahinda marĩa tũngĩamũra nĩ ũndũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ndingĩmenya kwarĩ kuga ũndũ ũngĩ na Gĩkũyũ kĩega gũkĩra ũguo, tondũ Gĩthũngũ nĩ godly time investment. Ithuothe nĩ tũmenyete wega atĩ andũ nĩ meragwo meigĩre mũthithũ. Ona gũkũ tũgatinda tũkĩrwo ũhoro wa investment. Tũkĩinĩrwo. O mũndũ nĩ aramwĩra ũngĩ-invest haha, ũngĩiga mbia ciaku haha, ona ũngĩciga bengi, ona kũrĩ angĩ matwĩraga mũtigacoke gũciga bengi tondũ itirĩ kĩndũ iraciara. Na ũkaga kũiguithia na ũgakĩona gũtirĩ kĩndũ iraciara. Koguo nĩ harĩ na umithio wa kũiga mathaa nĩ ũndũ wa Ngai. Na nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai. Ngwenda twambĩrĩrie na kiugo thĩinĩ wa Mathayo. Twambĩrĩrie na Mathayo 6. Na Mathayo 6 na tũgũthoma kuma kamũhari ga 31 ka 31 na nginya 34. Nĩho tũgũthoma 31. Tondũ ũcio rĩ, tigagai gwĩtangĩkĩra mũkiugaga atĩrĩ tũkũrĩa kĩ kana tũkũnyua kĩ, ona kana tũkwĩhumba kĩ, nĩ ũndũ indo icio ciothe nĩcio imathagwo nĩ andũ a ndũrĩrĩ. Tondũ ithe wanyu wa igũrũ nĩoĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ indo icio ciothe. No ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai ona ũthingu wake, nacio indo icio ciothe nĩ mũrĩkĩragĩrĩrio. Nĩ ũndũ ũcio tigagai gwĩtanga nĩ ũndũ wa rũciũ, nĩ gũkorwo rũciũ nĩ rũgetangĩkĩra ruo rwene. O mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ ũũru waguo mwene. Tũthome kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi. Amosi tũgũthoma Amosi 5 na tũthome kamũhari ga 19.
kiugo kia Ngai kiroiga nita Dareke twambĩrĩrie hau 18 mũtinokae nĩ inyuĩ mũkwĩrirĩria mũthenya wa Jehova mũthenya ũcio wa Jehova mũkũwendera kĩ amu nĩ wa nduma ti wa ũtheri nĩ ta mũndũ akĩũrĩra mũrũthi agatũngwo nĩ nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ndũba ningĩ agatonya nyũmba na egwatĩrĩra rũthingo na guoko akarũmwo nĩ nyamũ ya thĩ baba kiugo gĩaku kĩigana tawe na rĩu mwathani nĩ ndakũhoya atĩ Ngai witũ ona kũrĩa itangĩhota gũtaũra ũtũtaũrĩre kiugo gĩaku mwathani tũtaũrĩre maandĩko Jehova Ngai witũ mĩarahũko ya ũmũthĩ tũnyihĩte mũno mbere yaku mwathani tũgĩkwĩra nĩ tũkwenda kũigua kuma kũrĩ we tũkwenda kwarĩrio nĩwe mwathani nĩ ũĩ atĩ tiga ũkire niĩ ndirĩ cia kwaria ona ndirĩ ciakwa niĩ mwenyewe ona ndirĩ ũũgĩ ũrĩa ũngĩhota gũtarĩria maũndũ no Ngai witũ ũka ũtatarĩrie ũrĩa ũkwenda ũkuona kwagĩrĩire na nĩgetha ũtũhingũre matũ tũigue na twaigua kiugo gĩaku mwathani Ngai witũ gĩcoke gũtuĩka gĩa gũtũrathima ona gũtũma mũthamaki wa mũtũ tuĩke agwĩka wendi waku twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho matukũ maya tũrĩ namo nĩ matukũ mena ũgwati nĩ matukũ moru na matukũ o mũndũ areka ũrĩa ekwenda nĩ matukũ Ngai arenda gũtũhe onyo kana aratũhe warning agĩtwĩra matukũ maya tũraikara twĩmenyerere na makĩria twĩmenyerere ũhoro wa mahinda na mathaa ngwĩraga andũ rũcinĩ rĩrĩa ndokire bũrũri ũyũ rĩ gũkũ nĩ kũthomithanagio ona ũhoro wa mbeca ciaku ũrĩa ũkũhota kũhũthĩra na ũrĩa ũtagwo nĩ gũcihũthĩra na ũrĩa ũtagwo nĩ gwĩka rĩrĩa ndokire gũkũ rĩ ndokire ngiuga ĩkaĩ bũrũri ũyũ nĩ mwega maheaga mũndũ credit card ũkanengerwo mbeca cia tũhũ ũhũthĩre kũndũ gũkũ nĩ kwega mũno ngĩkĩoya credit card icio tondũ mbeca ici wakĩheo atĩ nĩ twakũhe 5,000 nĩ twakũhe reke ngũteithie ndio nĩ mũndũ wa kũnjĩra atĩrĩrĩ icio mbeca ũrona ũkĩheo no igũtware hairũ rĩu niĩ ndĩrona mbeca ndakĩgũthĩrĩrwo ũcio nake akandehere ĩngĩ nayo no ngerwo ĩna 2,000 ngareherwo ĩngĩ ngerwo nĩ ya 4,000 rĩu wakĩrora mbeca iria ndĩnacio githĩ ndikĩrĩ mũtongu mũno rĩu hagĩambĩrĩria gũkiuga nĩ ihinda rĩa gũkĩgũra no rekei ndĩmwĩre rĩrĩa mbirũ ĩgoka ũkeyũria ndekire atĩa na nĩkĩo kuona wahota kuona mũndũ mwega wĩna credit njega mũno no mũndũ ndaramenya atĩ credit ĩyo yaku wĩnayo njega no ũmĩthũkie na mweri ũmwe ĩthũke na ĩharagane wageria gwĩciria nĩ rũrĩkũ ũkarunda na rĩu mũndũ mwega nĩ ũrĩa ũkoragwo na mũndũ wa kũmũhĩta tondũ mwana wa mũrũ wa maitũ oka ndamwĩrire we icio rĩ ti mbia ũraheo woe ĩmwe ya gũtũma ũthondeke credit yaku na woe ũkĩmenyaga ndĩhũthagĩra mbeca iria ũhota kũrĩha ndĩhũthagĩra mbia iria ingĩhota kũrĩha no ndũkanetĩkĩre kwanza koguo ndamwĩre ndũgacihutie tondũ nĩ njũĩ mũtino ũrĩa ũngĩgĩa ho rĩu rĩ ngwenda ngĩrigwo guothe ndenda kuga atĩrĩrĩ ona kũhana ũguo rĩ credit card icio no ngĩkorwo ũtarĩ nacio rĩ nĩ makũheaga kana yathũka makwĩraga no magũthondekere ĩtiguo maigaga na arĩa magũteithia mũno magakwĩra atĩrĩrĩ ciothe ciĩkĩrwo hamwe ũrĩhage mbirũ ĩmwe nĩ makũhe mbirũ ĩmwe ya ũrĩhotaga kũrĩha ya thĩ o nĩ makũrĩhĩra no mbirũ ciothe magatukania wĩkage atĩa ũmarĩhage ũkũrĩha nginya nduru ya mũthia haya rĩu rĩ credit masa makwĩra nĩ megũgũthondekera
no guthondeka credit bururi uyu no kuriha bill yaku riria kwagiriire ndukareke uhitukwo ni mahinda ukarihaga bill yaku riria kwagiriire ukariha thitima yaku riria kwagiriire ukariha mai maku riria kwagiriire ukariha nyumba yaku riria kwagiriire credit ikwagira ona gutire mundu kubatara guthondekera na undu mwe kuri ngia no horo ciothe ndiraheana niki credit no ithondekwo ona irathukite no mahinda maria morite ndungihota kumagucia na thutha ndungigucia mahinda maria otete umarehe mbere yaku tariwe mothe uyu ri wira ona ingigeria gweciria ura ndahanaga ndina miaka 15 ri geria gweciria maundu maria ndekaga ndina miaka 15 ri ndirateithia naki toro na ingigeria ndingika uguo ndekaga ona gothiuka ndari nako gathaka ka withire ndigikona ndire nako riu ri kwoguo ri mahinda matingigurika mahinda matingihota gukomboreka wona worwo ni mahinda ni watema kindu kinene muno baba witu aragia githungu kingi no ndikwe kuri nini augaga ati opportunity oiga opportunity lost in this world will never come back atwira ati mahinda maria utete guku thi kana ki kaundu kau kamweke kau urahetwo wona gathie ndugakona ringi na gatingicoka uguo niguo atwiraga kwoguo ri ndirenda kuga atia mahinda maria tungite na niguo Ngoma arenda tute mahinda aria ithe witu na ithe witu akwa gwi kindu kirarakaria Ngoma ni andu mageciria ati utuko ni uthiete muno arenda wecirie no utuko ukomakome arenda no wecirie ihinda ritire rathie muno na ni aramenya atiriri kwi handu ihinda riaku ringikinya ikorwo wi mucerere toria wonaga mundu anerwa ati tumuhoere aigwa pahali pepa peponi gutire kundu kwaga peponi ukuigwo wona wakua wi mwihia ukariuka uria mwihia gutire kindu gigaguteithia ni mahoya maria marahoywo ni andu na nikio Ngoma arenda tute mahinda maria magiriru magwika maundu maria mega nigetha tuhuvanirio na tukaga muoyo besa no usikore na mathire no urihe horo wa mahinda aria ithe witu gutire hindi tukuhota gukura mahinda hari undu ungi mwega wikikite ni muona media wira andu atiriri tene ri utiakoragwo na thimu utiari thimu tene ta gwitu kuria ndarerirwo to kwari borothi tiri twatengeraga ha muthungu kwa muthungu baba horirwo ambe hurwo agethie moro yume moro ithie kuria thie koragwo Mario Soni nigetha nake riu erwetere ni ndirahura thimu uguo niguo gwathiaga ani iria ciagambagio korokoro twathiaga no utumire marua no getera marua macio nginya magathie nginya magacoka umuthi uyu thimu na teknology ni ciarehire maundu raithi umuthi ona cucu uria wina kuria na kuria gicagi na kuria urarima arimaga thimu gake keha ati gathimu kagamba ukwaria nake nari ogwake maundu makihutha akorwo ni mbeca twatura twethaga wa gutuma tuneane mbeca tuneaniririe mbeca ona akorwo ni guku ona ndokire tutiari na kundu gwa gutuma no tutumire na Western Union iyo noyo tuoi na riu ri mbeca icio ri kana ukaneana ingi ukaneana na itikinye uria iguthiaga ndana neana mbeca ngoria mami mbeca ndirakinyire ndire kindu nyonete na mundu agathie na horo cio gathira na arikirie nawe no umuthi uyu uria gwaku nyumba ndukubatara guthie Walmart na ndukubatara guthie kuria guothe urathie uraikara thie wakanyakanya uguo ndia no wanyita ni ndanyita na horo cio gathira kwoguo ri teknology yake riu kana maundu maria meko no matwikite ki maundu mega ni matwikite maundu mega
no maundu macio twikitwo ni technology nayo iracoka igoka igatuia mahinda ma kumenyana na Ngai tondu wana wanyita thimu iyo wambiriria Ngai uniekire atia ugagitumirwo ukaya magundu mahinda ukahurira andu mugakiaria mukario na iria mutakubataire kwaria ukambiriria guthukia mahinda maku na Mwathani rĩrĩa wambĩrĩria kũhoya thimũ ĩkarĩra rĩrĩa wambĩrĩria kũhoya ĩkagamba ũkambia gũthiĩ kũrora nĩkĩ kĩatũmwo ũgacoka ĩgatũma warie ndeto cia mũhuhu ũtoĩ kana nĩ cia ma o thimũ ĩno ngwĩra handũ ta rĩu rĩ ndĩraheirwo ndeto na niĩ ngagĩciria nĩ cia ma ĩ rĩu ona niĩ ndeto ndĩgĩciria tondũ ndeciria nĩ cia ma ndeto icio ireragwo atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa Britain rĩ Ngeretha rĩ kũrĩa kwa Ngeretha rĩ atĩ nĩ mararĩa nyama cia andũ na nginya andũ nĩ marendia stem cell iciĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ niĩ igathiĩ igathondekwo ikaruganio igatuĩka nyama andũ magakĩrĩa na magaikara thĩ hau kuonia nyama ĩrĩa mathondeka na ĩrĩa mararĩa ndeto icio irandakaria tondũ arĩa manjũĩ nĩ moĩ nĩ nyendete nyama ndeto icio irandakaria ndĩrambia kũria rĩu rĩ ũguo nĩ kuga atĩ nĩ nyama mũndũ rĩu ĩraigua ndathũgũtana na mũtumia ũrĩa wa mbere ndĩramũrire rĩ ngũgatha Ngai tondũ nĩ mũndũ mũũgĩ nĩ mũndũ mũhĩgĩrĩru na maũndũ aranjĩra Bethi ndona kaũndũ ta gaka rĩ he website ĩrĩa athiaga kũrora kana nĩ ndeto cia ma tondũ andũ nĩ matuĩkire kwaria ndeto itarĩ kĩ ndĩrathi ndĩrakora ndeto ciyũrĩte hau atĩ hĩndĩ ĩna rĩ gũkĩrwo na andũ makĩrwo na ndeto ikĩhunja mũno no andũ aya magĩthiĩ magĩtuĩria moka makandĩka makoiga maheni ti cia ma rĩu ndeto icio iranduta atĩrĩrĩ atĩ tekinoronjĩ ĩno rĩ no ĩtũme twarie maũndũ tũkarĩhio ma mũhuhu tũtoĩ kwoguo rĩ no mũhaka tũmenyerere maũndũ marĩa tũreka nĩ ũndũ matukũ maya tũrĩ namo nĩ matukũ mena wĩhia mũingĩ nĩ matukũ mena ũgwati mũingĩ na rĩu rĩ no nginya twĩmenyerere mahinda macio tondũ nĩ marĩa mahinda maingĩ mũno rĩ na rekei ndĩmwĩre nĩ kĩũndũ ngomanyitĩtie meciria-inĩ maitũ mũno atĩ ona rĩu ona handũ gũkua Bibilia makuaga gathimũ ĩyo nĩ yatuĩkire Bibilia ona kiugo kĩngĩrutarutwo Bibilia-inĩ ndũngĩmenya nĩ maũndũ marĩa mekuo iria ingĩ twetagĩrĩra tũheo nĩ TV twetera cia TV nĩcio tũrĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũguo tiguo Ngai ekwenda na rĩu rĩ tũgacoka na andũ arĩa tuonaga TV rĩ warora mũndũ kamwĩrĩ karĩa nako gakerirĩria agoka gakwĩra niĩ rĩ nĩona ndĩrekire nĩkĩo hana ũguo hana rĩu ona nĩ ũkuona ũguo nyihĩte agagĩũka na andũ acio ndacokire kũmenya gũkoragwo na triki mũndũ akarũgama hakuhĩ na kamera agakĩoneka mwĩrĩ mũnene agacoka akarũgama ndeto icio ũraheo ti cia ma no ithuĩ tũkanyita ndeto icio ũkambĩrĩria gwĩka maũndũ tondũ nĩ ũrenda kũhanana nacio wonire ũgacoka nĩ tũkwenda gũkumio na nĩ tũkwenda gũtĩo kaũndũ karĩa gothe ũreka rĩ ũreka ũkĩroraga arĩa maraigua na arĩa marakũrũmĩrĩra na arĩa maramenya ithuĩ na media tiguo tũrakĩona atĩ ũrĩa wĩna arũmĩrĩri aingĩ nĩ wambagia kũheo mbia ona rĩu tũtũraga tũng'eng'anaga tarone tũtũraga tũng'eng'anaga Ebenezer andũ ma-prescribe nĩgetha tũgakinya kũheo kabeca gũtirĩ tondũ harĩ arĩa mekĩrĩtwo nginya arĩa magakinya hau nĩ wanyita no ndeto cia thĩ wona ciekĩrwo harĩa ikinyaga ndagĩka na makambĩrĩria kũrĩhwo kwoguo gwĩ kĩũndũ ngoma ngĩenda ona andũ mathũkie ndeto ngwatanĩro yaku na Ngai ũthũkie nĩgetha atĩ wĩgĩre na igweta ona kana nĩgetha ũgĩe na maũndũ hagacoka harĩ kĩũndũ kĩngĩ kĩ bũrũri ũyũ
nĩ moĩ kuga ca mũndũ ona wa ũria atĩrĩrĩ no njĩkĩre ona ca ingĩhota na nĩ ũguo no ithuĩ tũiguaga ta woiga ca tarĩ kwĩhia wehia tũtiũĩ kuga ca ũgakĩhinyĩrĩria ũkehinyĩrĩria nĩgetha wĩke ũndũ no ũndũ ũcio wehinyĩrĩria rĩ ũgwĩkaga nĩ ũndũ kĩ ũrehinyĩrĩria nĩ ũndũ kĩ nĩ Ngai ũkũgocithio kana ũrenda kũgĩa igweta andũ acio kwendaga makũmenye rĩ nĩ Ngai ũkwĩrĩte na nĩkĩ Ngai ekũgocerwo hau maũndũ-inĩ macio mothe ũreka rĩu rĩngĩ ũkehinyĩrĩria nginya ũrarage ũtarĩ toro nginya ũrwarage mũrimũ nĩ tondũ nĩ ũrenda gwĩka na nĩ wĩrirwo wĩke kwaca ngoma akamenya ngũkũrehe na ngwĩra ũndũ wĩna ihenya mũno wĩna haraka mũno ndĩrenda ũteithio wa naihenya ũgagĩteng'era ũgateithanie no ũndũ ũcio wa ũrora rĩ ti Ngai ũragocithia ona ti Ngai no nginya tũmenye atĩ Ngai arenda twĩke atĩ ihinda rĩrĩ mahinda marĩa twĩnamo rĩ Ngai arenda tũmahũthĩre atĩa indo iria twĩnacio rĩ Ngai arenda tũcihũthĩre atĩa maũndũ marĩa tũrerwo nĩ ma naihenya ndĩkana ona nĩ ũrĩ wona maheni marĩa me bũrũri nĩ wonaga ũgĩthiĩ kũgũra indo ũkerwo atĩrĩrĩ atĩ ona ciatigara ithatũ indo icio kwendaga kũgũra koguo ũhũre na haraka itigathire no kona maikwandĩkĩra hau tũmĩnĩti nĩ irathira ndagĩka waga kũrĩha kĩndũ kĩu nĩ gĩgũthiĩ ngomaga gũikia kũndũ mũtego-inĩ tondũ ũiyũrĩtwo no maũndũ macio Ngai arotũteithia no Ngai nĩ arenda twambage gwĩcokia ndundu tũkeyũria atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ ndĩreka na nderwo wĩna ihenya rĩ wĩna kĩguni kĩrĩkũ nĩ kĩguni kĩrĩkũ nĩ ũrenda kũndunya ngwatanĩro yakwa na Mwathani maũndũ maya rĩ marenda kũnyonia ta mena haraka mandoretie kũ wata cũcũ waria ũhoro wa mĩgũnda rĩ wambĩrĩria kwĩrĩrwo kaigua tokũmunya njuĩrĩ ĩto ndũrĩ nacio na ũrageria kũgũra kĩndũ ũtarĩ nacio Ngai arotũteithia tondũ hĩndĩ ĩngĩ ona nĩ ũkwĩrwo tarĩu ngũraga andũ atĩrĩ tarĩu tondũ ndirĩ ndona mirioni na maitho niĩ rĩ ĩya ndora ndirĩ ndamĩona na maitho ndimĩũrĩa hiana ũmũthĩ mũndũ angĩũka akwĩre ũhoro wa mirioni wĩrwo atĩrĩrĩ mirioni igĩrĩ haha Pastor Kĩgũrũ rĩ nĩ gũkũnengera no nawe ũũ nĩguo ndĩrenda wĩke ona ũtangĩamba gwĩciria ũndũ ũcio nĩ wa kũgocithia Ngai kana nĩ mehia wambire kuona mbia mbere ndũneciria ũndũ ũngĩ ũkambia kuga atĩ tarĩu twĩna thĩna wa Ebenezer rĩ rĩu githĩ ndigũkĩoya mbeca icio ngĩake kanitha ona ndikũbatara mũndũ ũngĩake ĩyo kanitha nĩ niĩ ngwaka peke yangu nĩ niĩ ngwaka na kuma hau ona Pastor Beth ndũgũcoka gũthiĩ wĩra rĩu nĩ watuĩka rĩu gũthiĩ wĩra full time wa Ngai tondũ mbia ci ũgakĩgaya naĩ no ndũnamba kũrora kĩhumo kĩa ndeto iria ũraria kana kũrĩa mbeca icio ikumaga noguo nĩguo mũthuri ũmwe ũrĩa wĩ thĩinĩ wa iku rĩa ndari 20 ekire Baramu etwo akarumanĩkwo nĩ mũthamaki Baraka rĩ okarĩa mbere augire atĩrĩrĩ tareke ngorie Jehova kana nĩ ekwenda tũthiĩ nawe na inyuĩ agĩũka akĩmera Jehova Ngai nĩ arega na ndingĩthiĩ gwĩka ũrĩa Jehova Ngai arega andũ magĩkĩinũka tondũ nĩ arega no magĩcoka makĩnoranoria kĩheo harĩa ciarĩtwo ikĩamba ta mbeca akĩrwo rĩu mũthamaki oiga ũũ ũtonga wothe nĩguo egũkũhe wona tu wetĩkĩra gũka ũkamũrumĩra Ithiraeli agĩcoka ho kaĩ Ngai ericũkagwo Ngai ũrĩa ũroigĩte hwa ira ndegũ atĩ ndũgeke rĩ ũmũthĩ ũcoka kũrĩ ũkamũria kana njĩke Baramu agĩcoka kwĩ Ngai na he hĩndĩ ndarutanire ũhoro wa Ngai gũgwĩtĩkĩria wĩke ũguo ũrenda no ti tondũ nĩguo wendo wake Baramu agĩtĩkĩrio nĩ Ngai ena marakara na tũngĩmenya atĩ arĩ na marakara
Rĩrĩa thire Ngai acinwo nĩ marakara agĩciria kũmũnina. Bunda ĩkĩona mũraika arũgamĩte na rũhiũ akĩenda kũmũraga. Wĩtĩkie Balamu ahingarire maitho nĩ mbeca iria, ahingarire maitho nĩ iheo iria, atĩ nginya bunda nĩ ĩrona mũraika nowe ndangĩmuona. Tondũ we meciria make arona mbia. Na mahinda marĩa ahinyanĩirio rũthingo-inĩ rĩ, na Ngai na ngĩcoka akĩarĩrio nĩ bunda rĩ, we wahaica bunda ĩyo rĩngĩ ũthiĩ kũu gũthiaga. Ithe ndũkuona meciria make matumumanĩtio nginya maitho nginya hakiri atĩ ndangĩciria o bunda ĩrĩa yamwarĩria na gũtirĩ kwaiguĩka bunda yarĩtie rĩngĩ, no yo arahaica athiĩ akarume ageke ũrĩa Ngai amũkanĩte. No menye nĩ abatarĩtio nĩ indo icio rĩ. Akinya kũrĩa na Ngai arega kũrumana rĩ, athi kwaria irathimo ikoima rĩ. Haleluya. Athi kwaria irathimo, koguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkũruma thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Gũtirĩ mũndũ ũhetwo rũtha ũngĩkũruma no rumĩke. No nginya ũkorwo ũrũgamĩte wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Mahinda marĩa Balamu aremirwo nĩ kũruma Isiraeli, amwĩrire atĩrĩrĩ, andũ aya matingĩrumĩka. Tondũ kĩrĩa Ngai arathimĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩruma. No nĩ ngũgũtaara ũrĩa ũgwĩka. Nĩ ngũgũtaara ũrĩa ũgwĩka. Ũgũcaria airĩtu mathiĩ makoihe anake Isiraeli. Nĩgetha mehia rĩ, Ngai wao arakara rĩ, nĩ mekũrumwo. Naguo nĩguo Balamu ekire. Balaki ekire. Kĩndũ kĩrĩa kĩngĩtũma ũrumĩke, no we kwĩhia watho wa Ngai. No we kwĩhia ũrĩa ũgeka ũrĩa Ngai akwĩrĩte ndũkae gwĩka. Kĩu nokĩo kĩngĩtũma ũrumwo nĩ Ngai na Ngai akwehere netĩkĩrie kĩrumi gĩkũnyite. Kwĩhia. Koguo rĩ, angĩkorwo nĩ tũgũikara Ngai-inĩ ũrĩa Ngai endete rĩ, arĩa ithe witũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩngĩũka gĩtũtigithanie na wendo wa Mwathani. Mahinda marĩa tũcaragia indo, ona mahinda marĩa tũreĩkĩra ihoru, ndwĩkĩraga ihoru tondũ ndũrĩ na irio cia gũthiĩ kũrĩa hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩguo. Ona ndwĩkĩraga ihoru tondũ ndũrĩ na maguta ma gwĩkĩra ngari ũmũthĩ. Ũrĩragio nĩ ndeto cia rũciũ. Eta ndaraga itarĩ toro ngoiga atĩrĩ, nĩ rĩrĩa ndainũka Kenya ndikoragwo na nyũmba ya gũkoma, rĩu niĩ thĩnĩkire tarĩ kuo ndũraga. Njũĩ na gĩkaa nĩ ngathiĩ. Ũkona atĩ ngoma arenda gũtũthũkia nĩgetha tũrigwo nĩ gũikara kĩũngai, tũikarage ta andũ athĩ. Ũgakoraga atĩ kĩrĩa gĩthĩnagia mũndũ wa thĩ nĩguo kiugo gĩa Ngai gĩatwĩra nĩ maũndũ macio. Na angĩkorwo nĩmo na ithuĩ maratũthĩnia, ũrĩ na kĩndũ kĩũru. Na wakoraga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ wa Ngai ũthĩnĩkirio nĩ meciria nginya wara ũtarĩ toro nginya wokĩra ũkĩrĩagwo nĩ mũtwe. Koguo nĩ kuonania atĩ hatirĩ ũtiganu wa we ũĩ Ngai na ũrĩa ũtoĩ Ngai. Ũrĩa ũtoĩ Ngai akĩrwara ansa nĩ ũrwarire toro nawe no ũreciria. Ngai arenda tũmũmenye na twamũmenya tũtige gũte mahinda ma gwĩka wega. Tũtige gũte mahinda ma kũmenya Ngai. Aroiga tũcarie ũthamaki wake mbere na mau mangĩ nĩ mekũrũmĩrĩra. Koguo ihinda rĩu ũrageria gũte na maũndũ marĩa ũrerwo rĩ, ndwethe ũthamaki wa Ngai. Na kĩu ũrenda nĩ gĩgũkũrũmĩrĩra. Andũ marauga atĩrĩrĩ, ona ithuĩ tũgwĩka o ta ũrĩa thĩ ĩkaga. Weciria ũndũ ũkerwo atĩrĩrĩ, katũraga hau. Kotamenyaga andũ nĩ moimire hau. Koguo ũgeka maũndũ tondũ nĩ mekagwo. Na rĩu nĩ ngũheanaga ũhoro wa anake makoragwo thĩinĩ wa ibuku rĩa maũndũ ma matukũ ma tene. Maũndũ ma matukũ ma tene wa mbere 12 na kamũhari ka 30 gwĩ ciana 5. Kũheanĩtwo ũhoro wa andũ anake metagwo a Isaka, arĩa meragwo nĩ Biblia nĩ mamenyaga maũndũ na makamenya mahinda ũrĩa matariĩ.
ithuĩ ihinda rĩrĩ nĩ tũramenya maũndũ, nĩ tũramenya mahinda ũrĩa matariĩ. Na nĩgetha twamenya mahinda ũrĩa matariĩ rĩ, kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 35 rĩ na kamweri ga 6 rĩ karagia ũhoro wa anake merĩtwo nĩ ithe wao matikananyue ndibei, na anake acio rĩrĩa marehirwo nyũmba makĩrwo manyue ndibei, moigire tũtingĩka ũũ tondũ ithe witũ atwĩrire tũtikananyue njohi. Na ĩkona ithuĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga tũtikaneke rĩ, nĩkĩ gĩgũtũma twĩtĩkĩrie maũndũ marĩa marario nĩ andũ arĩa mena kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ moke matũtahe na twĩkage tondũ nĩ marekwo, twaragie tondũ nĩ kũrario? Ngai witũ arotũkania ũhoro wa kũmenya mahinda maya twĩnamo nĩ mahinda mathiĩte na nĩ mahinda mathirĩte. Kiugo thĩinĩ wa Thaburi 55 na kamweri ga 22 karoiga atĩ tũtware mĩrigo itũ kwĩ Mwathani na nĩ egũtũtũũria. Ndagetĩkĩria mũndũ wake mũthingu atuĩke wa kwenyenyekio. Rĩngĩ na rĩngĩ maũndũ marĩa tũrona no moneke marĩ maritũ mũno, andũ makĩaria kĩũndũ kĩu gĩ gwaku mũciĩ, kĩũndũ kĩu kĩna mwana waku, kĩũndũ kĩu ũrona nĩ kĩritũ na kĩroneka tarĩ wĩra watũ. Gũtironeka ta hena kaumweke, gũtironeka ta kũrĩ ũgarũrũku ũngĩgarũrũka, andũ marora na maitho ma mwĩrĩ, ũcio nĩ ũhoro mũthiru. No Ngai ũrĩa mwene hinya, ũrĩa wũrũragia maitho make kũndũ na kũndũ, ũrĩa ũngĩhota gwĩka maũndũ, ũcio ũramenya ũrĩa kũrathiĩ na magũrarania na riũa rĩmwe, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũraria igũrũ rĩake. Mwandĩki wa ibuku rĩa Luka rĩ 12 agĩtarĩria ndeto ta icio twathoma na harĩa Mathayo rĩ, arauga atĩrĩrĩ atĩ mũtikae gwĩthĩnia nĩ kĩrĩa mũrĩrĩaga kana kĩrĩa mũrĩhumbaga, nĩ ũndũ rĩrĩ githĩ muoyo ndũrĩ bata gũkĩra irio, onaguo mwĩrĩ rĩ githĩ ndũrĩ bata gũkĩra nguo. Nĩwe nĩ andũ aigana me thibitarĩ ũmũthĩ mangĩrwo makũne kĩrĩa gĩothe menakĩo na mahone no makũnengere, tondũ no merirĩrie kũhana ũguo tariĩ. Koguo tũrerwo atĩrĩrĩ atĩ tũtikae kũmaka ona kana kũgĩa na meciria megũtũthumbũra, gũtangĩka. Nĩ tondũ kĩ? Maũndũ marĩa magũtangaga matũmaga we ũrwo nĩ hinya, ũkorwo nĩ ũndũ wa ũngai thĩinĩ waku, ũkambĩrĩria guoya, ũkambĩrĩria gwĩciria maũndũ marĩa wĩnamo na ũrĩa ũngĩka, ũgecarĩria njĩra ciaku, ũkariganĩrwo nĩ gweterera Ngai. Nawe wakinya hau rĩ, rĩrĩa ũrĩkinya harĩa mũthia rĩ, ũkahana ta mũndũ ũcio kũraga ateng'eretio nĩ mũrũthi, agĩcoka gũkinya agatũngana na nduba, agĩcoka gũtonya nyũmba agĩthiĩ gwĩtinania guoko agakora nĩ nyoka ĩkamũrũma. Gũtirĩ na kĩhurũko. Ũmenye maũndũ-inĩ macio mothe kĩhurũko gĩaku no kĩonekanire he Mwathani. Na nĩkĩo Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ tũcarie ũthamaki wake mbere. Koguo rĩ hinya ũcio wĩnaguo rĩ na ũhoti ũcio wĩnaguo ndũhũthĩre gũcaria ũthamaki wa Ngai. No ngĩmenya ũthamaki wa Ngai atĩa, rĩrĩa ũgũthiĩ ũgakora maũndũ ũgakora kĩũndũ mũndũ akwĩra rĩ, angĩkorwo wĩna roho wa Ngai nĩ ũkũmenya kwa Ngai gũtiugagwo ũũ. Ona angĩkorwo kwĩ maũndũ ũngĩrora ũrĩa ndũngĩona kĩrĩkanĩro-inĩ rĩ, no maũndũ macio wa meciria rĩ ũkamenya atĩrĩrĩ haha hatirĩ Mwathani. No njage kũmenya ngũkwĩra ũgathoma ibuku rĩrĩkũ, no ũyũ ti Ngai, tondũ nĩ ũhetwo roho mũtheru. Hei tũrũgame nĩguo tũrĩgĩa. Hallelujah. Amen. Ndamũthaitha amũkĩrĩa mũgate ũyũ mũtongoragio nĩ mwariri kana Jehova Ngai arĩho na Jesũ na roho na araika.
ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, nowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Ndikwenda atĩ tũina rwĩmbo rũu ruothe, no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, atĩ mũgate ũyũ twaũrĩa tũkĩmenyaga atĩrĩrĩ, atĩ Mwathani Jesũ arĩho na Ngai na roho na araika. Na nĩkĩo rĩrĩa tũrarĩa mũgate ũyũ, na tũrĩa ngwĩraga andũ a rũcinĩ, ti kwĩrwo ũrerwo ndũkarĩe. Kamũhari ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 11 na kamũhari ga 27 karoiga atĩrĩrĩ, tondũ wa ũguo rĩ, mũndũ o wothe ũkũrĩa mũgate ũcio kana ũkanyuĩra gĩkombe kĩu kĩa Mwathani ũrĩa gũtagĩrĩire rĩ, no atuĩke nĩ kwĩhia ehĩtie mwĩrĩ wa Mwathani. Ona thakame yake mũndũ nĩambage gwĩtuĩria wega amenye ũrĩa atariĩ, na arĩkia gwĩka ũguo rĩ, arĩe mũgate ũcio na anyuĩre gĩkombe kĩu. Gĩtũmi gĩa thome kiugo kĩu rĩ, mahinda marĩa ndakũraga rĩ, nĩ twathiaga na tũkaga kũrĩa gĩathĩ, ũkona kĩahĩtũkio mũndũ ageka ũguo. Nĩkĩ? Tondũ nĩ ũreciria atĩrĩrĩ, rĩu niĩ ndĩna mũndũ tũhĩtanĩtie, rĩu maũndũ maya ndingĩhota. No werwo wĩtuĩrie. Gwĩtuĩria rĩ, nĩ wĩtuĩre cira ũtanatuĩrwo cira. Na wona mehia maku ũhere, ũcoke ũrĩe kĩ? Ũrĩe mũgate. Tondũ ona waga kũrĩa rĩ, na ũthiĩ na mehia maku rĩ, ũngĩcemania na kĩndũ na ngari harĩa ĩkũgũthe gũthiĩ ndwakua. Wagĩkua tarĩ wa gũthi matu-inĩ. Tondũ kũrega kũrĩa mũgate tondũ uma na wĩhia uma naguo rĩ, ũngĩkorwo ndũgũkinya kũu ũgũthiaga rĩ, ithe ndwagĩthi kwa ngoma. Nĩkĩo twagĩrĩirwo nĩ kũmenya kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ kũhera ũhere mehia maku na ũrĩe gĩathĩ, tondũ nĩ kumbũra ũroimbũra ũhoro wa Mwathani Jesũ. Ngai witũ amũrathime. Mũrũ wa ithe witũ hoera gĩathĩ gĩkĩ nĩgetha tũrĩe. Ngai nĩ mwega na mũtugĩ twakũgatha nĩ twakwambararia tũgĩtaga Ngai wa kĩrĩkanĩro. Mwathani nĩ tondũ nĩ kĩrĩkanĩro. Nĩ wathire ũkĩaria Musa ũkĩra ciana cia Isiraeli atĩ magathĩnjaga gatũrũme o mwaka makamakiririkana ũrĩa wamarutire Misiri. Na hĩndĩ ĩrĩa wacokire ũkĩona gũkuo atiagĩrĩire gũtwara mũrũguo Jesũ Kristo, Jesũ Kristo nĩ atwĩrire tũrĩage mũgate na tũkanyua ndibei, tũkaririkanaga wĩra ũrĩa mwega arutire wa goro Kalvarĩ, nĩgetha tũkona muoyo, nĩgetha tũiguithanio na ithe witũ, ningĩ tũtuĩke a gũthera tũhanane na awa. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa gĩathĩ gĩkĩ Ngai ũrokĩrathima. Ona ithe Mwathani twĩkĩrĩe Mwathani, reke tũngĩtherio nĩkĩo nĩ tondũ wa gwĩtĩkia. Ningĩ Mwathani ũrogĩkĩra ngoro citũ hinya, ona maroho maitũ magĩe na hinya, nĩgatuĩke tũkũmenyete na tũkwendete, na twĩka maũndũ maya magĩrĩire maitho-inĩ maku. Ĩĩ nĩ tũrakũhe Mwathani wega, no tuge waku gĩtũiyũrĩrĩra, ona tũgĩgweterera, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo tũcokia ngatho. Amen, amen. O mũndũ nĩoe na nĩgetha tũrĩanĩre. Hallelujah. Anathi na tũmwaga tũrũme nĩ waira mũgate ũyũ matũthaithire mena maithori maingĩ tũkĩwamũkĩra twĩtuĩragie. Ndamũthaitha athuri na atumia, anake na airĩtu, ona tũkenge mũkĩrĩa mũgate ũyũ, rowe kuga mũndũ nĩetuĩragie. Mwathani tũkĩrĩa mũgate ũyũ nĩ twakũhoya atĩ ũteithie ngoro citũ Mwathani. Mahinda maya tũgĩthiĩ kũwamũkĩra Mwathani, ndagũthaitha kũngĩkorwo nĩ kũrĩ ũndũ ona ũmwe ũngĩtũma tũtarĩrwo ũũru Baba, nĩ ũngĩtuohera na nĩ ũngĩtũrekera. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ tũkũrĩa mũgate ũyũ kũringana na ũrĩa kiugo gĩaku kĩroiga. Paũlũ akiuga nĩ gũkorwo nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro o ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, atĩ Mwathani Jesũ ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo
oire mugate na arikia gucokeria Ngai ngatho akiwenyura akiuga atiri uyu ni mwiri wakwa uria uheanitwo ni undu wanyu ikagai u nigetha mundirikanage. Na riu twaria mugate o tukiririkana mawiko ma Mwathani Jesu mutharabaini thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru. Mwiri wa Jesu. Ninge o undu mwa irio ciarikia kurio akioya gikombe akiuga atiri gikombe giki nikio kia kirikaniro kiria kieru thiini wa thakame yakwa ikagai o hindi ciothe riria murikinyuagira nigetha mundirikanage. Ni gukorwo riria riothe mukuria mugate ucio ona mukanyuira gikombe kiu ri ni mukumbura uhoro wa gukua kwa Mwathani o nginya hindi iria agoka. Na riu twanyua gikombe giki tukiumbura uhoro wa gikuo kia Mwathani thiini wa ritwa ria Ithe na ria Mwana na ria Roho Mutheru. Thakame ya Jesu. Thank you Jesus. Fafarathi mandu aku ni twaria mugate na ni twanyua gikombe. Mwathani ndakuhoya ati Ngai witu andu aya tugicoka gutigana ona tugithie ona kuria guothe tugukorwo reke Ngai witu mweri o wothe thakame no Ngai iteithurane maundu muturire-ini witu iteithurane maundu iguru ria ciana citu iteithurane maundu iguru ria kuria turutaga wira iteithurane maundu kuria aria mangikorwo mari muku na ithue ni twakuhoya iteithurane maundu ngoro-ini citu Baba na nigetha twike wendo waku ritwa-ini ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Jimuro pastor tondu wa kiu kiu thiini wa witu. Bwana asifiwe. Ni tukwina rwimbo rwa kuheana indo citu 427 magana mana ma 27 magana mana ma 27 rucini tuhande mbeu cia wendani nigetha tuheane indo iria tukire nyumba-ini ya Ngai nacio. Twina njira nyingi muno cia kuheana. No uheane mbeca baribari kana cheki uko ni kwandika cheki uguo miandike Ebenezer Grace Worship Center kana ungitukuheana cash app wandike ruri rwa dora EGW2 kana utume cheki ndo wandike wakimereke Ebenezer Grace Worship Center ucoke mikire basha no mitume ithanduku ruri itu ria marua ni 9118 Berea Road Baltimore Maryland 21236 ngia murathime mukiheana. Rekei tuhoe tucoke twine rwimbo ruru. Ngai ni wega ni tondu niwe turathimite ni irathimo nyingi muno uria irathimo Mwathani ciana iguru ugatuma tugie na muoyo ugatuhe meciria magima ugatuha Mwathani riera riega ugatuhe thayu itura riri ona bururi uyu Ngai tukahota kumagara na tukahota gucoka tukamenya na tukaririkana kuri andu ingi muno mangienda guthukuma na kana kumagara no matingihota ni tondu wa ngui aci kuria maikaraga. No Mwathani tugite na wega waku na maundu aya mothe tithe twikire kana ti kwagia twagiriire no ni tu tondu wa gutwenda tu Mwathani tukaririkana ati Mwathani wira waku ni mwingi na ni turahiana imwe cia irio tuhete Ngai nigetha cituike cia kugucithia ritwa riaku Ngai thiini wa hekalu ino Mwathani ugituika wa gucirathima ona kurathima aria mekurutithia no matongorie ona Mwathani magicoka kuigua kiu yaku Mwathani tondu wa utungata uyu Ngai uro marathima ni tondu Mwathani urathimanaga ikirathime ari na ritho itu na nyumba ciao na makombe mao mawira mao na urotuma Mwathani matuike akwendeka na ndiro Yesu Kristo haracokia ngatho. Amen. Lucine tuhande mbeu cia wendani na miaraho ona waini nario Jesu nietereire riria tukagetha tukamurere magetha maitu tware maja tugakena muno twamurere tware maja tugakena muno twamurere tuhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu ona kwĩ heho twarĩkia kũgetha na wĩra wathira
Urigire, ona mona thina, na kihakike, ya kugera, ya tuyukia, tukimure, magetha maitu, tware manja, tugakena muno, twamurera, tware manja, tugakena muno, twamurera. Tikarede mwathani rogoco turehe manja, nĩ mũririkanaga manja nĩ matu. Mũndũ agetha manja nĩ matwathia tũgacuria, makĩmera kĩrĩa kĩngĩ icio ingĩ tũkarĩa. Na mwathani ibuku-inĩ Isaya twĩraga atĩrĩrĩ, aheanaga mbegũ nĩgetha mũrie one gĩa kũrĩa na mũhandi one gĩa gwĩka atĩa. Ũguo kĩrĩa ngĩye gĩkũhe no gĩthura kana nĩ kũrĩa kana nĩ ndamũhe ũhoro. Mwathani rogoco. Rekei tũrĩkie. Ngai wa mũrathime na mũike wega, nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ. Ngai aromũika wega, aromũrathima, mũkĩcoka mĩciĩ yanyu mũkĩruta mawĩra. Rĩu ingĩra aromũrathima nyina mũmbie hena kaũndũ kwenda kuga. Karibu tia kũingĩrĩria. Atoe cia Puerto Rico. Ndagĩka ĩmwe tũraikarie mũno. Mwathani rogoco ndamugeithia mũno ndiarĩ gũkũ kiumia na ndamũmicire tondũ nĩtũnyitanagĩra tũkĩrĩ a bamĩrĩ ĩmwe nĩguo twĩrĩtwe. Mwathani twagocwo, nĩndathire kũu Puerto Rico nĩ Island ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ? Icigĩrĩra iria. Na Ocean ĩrigicĩirie kũu guothe, kuma hau nja ũkamĩona hau ũgĩikara. Nĩ mũĩ maĩ nĩ maragia, mũrĩ mwathiĩ handũ maĩ maratherera ma Ocean kana Atlantic, nĩ mũrĩ mwaigua maragia na matingĩkĩra harĩa magĩrĩirwo nĩ gũkĩra thaa iria makĩrĩirwo nĩ gũkĩra. Koguo nĩndonire ũhoro mũnene mũno, kũu nĩ gũthaka na nĩ kũrĩ ũrĩa metaga mĩtitũ ĩrĩa ya maĩ ĩtagwo atĩa, rainforest. Twathire kũu, mĩtĩ ĩkũraga kũu na nĩ magĩthondekete wega, ngĩona magegania maingĩ mũno ma Ngai. Na ũngĩciria ũhoro wa Ngai no ũkamenya atĩ Ngai nĩ Ngai. Rĩrĩa ndĩrarĩ kũu nĩtũkoretwo tũgĩthoma John 14 nĩyo tũreruta, na hasa no ũthomere John 14:15 na nĩndĩrecirie mũno ũhoro wa Ngai tondũ ndĩrarĩ na mahinda ma gwĩciria rĩrĩa ndĩrarĩ kũu, na nĩtũgĩkoretwo tũgĩka John 14 na kĩndũ kĩrĩa kĩratũma ndehe ũhoro ũcio tondũ nĩũkoretwo wĩ meciria-inĩ makwa mũno, atĩ John 14 hĩndĩ ĩrĩa Jesũ aheaga arutwo ake maũndũ 14:15 maũndũ marĩa ameraga gĩthũngũ if you love me keep my commandment. Ĩko nĩ mũnyendete mũkaigua maathani mao kana mũkamĩkaga. No ngwĩra kuga atĩ na Teresia nĩanjĩrire wega njĩra atĩ ibuku rĩa John rĩo rĩambĩrĩirie atĩ No ũkĩambĩrĩria ũhoro warĩo. Na Jesũ aheanĩte ũrĩa we akoretwo ahana. Tũthitũire na inyuĩ mĩaka ĩtatũ no gũtirĩ ũndũ mũĩ, rekei ndĩmwĩre tondũ anga mũtionaga. Akaheana na atanathiĩ kwambwo mũthanga-inĩ. Rĩu wakinya John 14 na rekei ndĩmwĩre John 14 hĩndĩ twarĩ mũciĩ na mũthuri wakwa nĩtwainũkĩte na tũkĩrana out of money. Na nĩtweciririe gũcoka gũkũ tondũ nĩũndũ wa ciana citũ na nĩũndũ wa cukuru, na nĩnjũĩ nĩndĩratukania maũndũ maingĩ, ndekerai tu. Hĩndĩ ciothe twathiĩ kuona maitũ, hatirĩ handũ hangĩathomaga.
tiga John 14. Koguo nĩ ndĩrendaga mũno kuona rĩu ngĩkũrĩte kĩroho kũrĩ hĩndĩ ĩyo ũrĩa ageragia kuuga, ũrĩa ageragia kũnjĩra, na nĩ ndĩronire maũndũ maingĩ mũno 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 matarĩ manguũkĩra mbere ĩyo. No kĩrĩa gĩatũma njuge John 14:15 atĩ angĩkorwo nĩ mũnyendete kĩ nĩ ũndũ wa mahunjio ndeto ciario nĩ my sister haha pastor aria atwĩra ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩikara. Hihi nĩ mũrĩ mweciria atĩ gwathĩka gũkoragwo na kumanĩte na ũrĩa wendete Ngai? Koguo rĩu angĩkorwo ndũrathĩka ndũkae gũthiĩ ũkiugaga atĩ nĩ wendete Ngai kanini ndũrathĩka. Na ũhoro ũcio niĩ ndĩronire wĩ mũnene mũno tondũ nĩ ũndũ itarĩ ndeciria kũhenania, ndeciria ũhoro ũcio atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũtarathĩka ũcoke keheri-inĩ wone ũrĩa relationship yaku na Ngai ĩka atĩa ĩhana, na ũngĩkorwo wendete mũndũ nĩ ũkwĩka atĩa? Atĩ ũngĩonania gũkũ thĩ nĩgetha wonanie nĩ wendete mũndũ kana Ngai one atĩ nĩ wendete mũndũ and you are not grieving the spirit. Ĩto hau nĩho ningĩ tũrerutĩte before that atĩ ndũraiguithia ũru roho wa Ngai. Exactly, tondũ o hau no tũrerwo nĩ tũhetwo roho wa atĩ roho wa Ngai ndarĩ on top of us, inside us. Hĩndĩ ĩyo noguo Jesũ oigire ũguo. Mwathani amũrathime. Thengiũ mũno na nginya kũrathime. Nĩ njũĩ nĩ ũragĩire na kahinda kega hau ga gũthikĩrĩria Mwathani. Nĩ hĩndĩ wĩ hau gĩcigĩrĩra-inĩ ũtarĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ hĩndĩ ĩmwe pastor arĩ mũrwaru nĩguo twaragia ndangĩenda ngĩmũkora andũ harĩ kũrĩa thibitarĩ. Rĩmwe Mwathani athiaga akahingĩra mũndũ break na akambĩgucia. Nĩ kũringanaga Ngai hingao break na ĩkagucio handũ break nĩgetha wehererio andũ nĩgetha wĩke atĩa ũigue Ngai. Rĩmwe Ngai no wĩtware handũ nĩgetha gĩakwarĩrie, ndũngĩrega gwĩtwara Ngai no agũgucie agũikie handũ nĩgetha Mwathani akwarĩrie. Na nĩngwĩhoka nĩ mwena kahinda kega ona hĩndĩ ũraingĩraga mahoya-inĩ ona gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kĩa Puerto Rico no tũragũcaga Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ twamenya no aragũtungatĩra, na tũtigeterere gũtindĩkwo nĩ Ngai handũ nĩgetha atwarĩrie. Reke tũtware harĩa arenda tũthiĩ nĩgetha tũmwĩke atĩa tũmũigue. Thengiũ nĩ twarĩkia service itũ, tũkũrũgama na igũrũ na tuine rwĩmbo rũrũ rwa 304 na tũtanarũina nĩgetha tũcoke tũrĩkie. Reke twambe tũhoe Ngai. Thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gĩthomo kĩu Mwathani twatũhe na kahinda gaka kĩega ka goro tiga kĩoya gũkĩrĩ muoyo, na nĩ twarĩa gĩathĩ tũkahoya Mwathani gũtherio ona gũteithio nĩwe gũikara kũringana nawe ũrĩa ũngĩra tũikare. Tũkahoya Mwathani roho wakwa tũteithie na tũtongorie na ikare thĩinĩ witũ, agatũheagĩrĩra maũndũ mamwe twĩkaga na tũrĩkaga na tũriugaga nĩgetha mothe makwa magĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai. Andũ aku magĩcoka marotuĩka kĩrathimo, marotuĩka Mwathani agũkwenda ona gũgwathĩkĩra nĩgetha Mwathani nawe ũkarekereria irathimo cimatu-inĩ ona ciana ciao na arĩa maciarirwo nao ona athuri ona atumia ao Mwathani ũromaririkana. Hihi Mwathani ona arĩa marutithagĩria nao Mwathani reke mangĩona wega waku thĩinĩ wao na makagoca rĩĩtwa rĩaku Ngai. Tũgĩthiĩ Mwathani tũtiganie moko-inĩ maku na tũkĩhoka Mwathani nĩ ũgũtũmenya na nĩ ũgũtũria na maitho maku marĩ tha, na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo anacokia ngatho. Amen. 304 rũgendo-inĩ rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na kĩ na Mwathani Jesũ ti ithuĩ, Mwathani Jesũ. Rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ igũrũ twarana na Mwathani Jesũ, mogwati-inĩ maingĩ ndũngĩthiĩ wĩ wiki. Twarana na Mwathani Jesũ, twarana nake, twarana nake, twarana na Mwathani Jesũ. Wakorwo nĩ ũtukũ kana nĩ mũthenya, twarana na Mwathani Jesũ, rũgendo rwa gũthiĩ igũrũ.
nginya marathime thi mukagocirie Jesu. Amen. Amen. Hallelujah.